Mbeũ njĩthĩ 30 nĩ macagũrĩtwo gũthiĩ bũrũri wa Spain mweri ũkĩte kambĩ-inĩ ya gũkũria taranda ciao mũbira-inĩ wa magũrũ gwa kahinda ga ciumia 2 rungu rwa mũbango wa Talanta Hela. Athaki aya mathurĩtwo kuma kaunti itiganĩte thutha wao kuonania ũhoti wa mwanya gũkũra mũthako-inĩ ũyũ, na ũguo megũkorwo na kahinda kega ga kũnora taranda ciao makĩria na kũmahingũra maitho wona macemania na athaki angĩ. Naweza semaje to the youth, jo, kuna hii talent inalipa na hii talent pia ni inaleta furaha kwa familia, na naomba Mungu nikienda Spain next month, wish tu ndabaki huko, then ndakuwa part of Kenya in the coming in AFCON. Kũringana na mũheani mwerekera wa mũbango wa Talanta Hela James Theuri, itanya rĩao rĩnene nĩ rĩa gũthondeka timu ya gĩbũrũri na kũiga Kenya handũ hega rĩrĩ bũrũri ũreharĩrĩria mbĩtĩka cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027. We want to introduce in them the professional way of playing, and why we are scouting them at that age, 17, 19, we are forming those teams so that we can grow with the boys, put them into talent development programs, so that as we are saying that we want to host AFCON in 2027, we shall have a crop of players who are really talented and have been prepared well. Kũngĩ, ũrĩa warĩ ngũthi wa mahenya maraihu Henry Rono nĩ ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72 thutha wa ndwari ya kahinda kanini, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya. Was week after week, winning championships. Rono arĩ mũnyitĩrĩri wa rekodi ya mahenya ma mita 5,000 maita merĩ, mwaka-inĩ wa 1978 na mwaka-inĩ wa 1981 mahenya ma Commonwealth. Oho nĩ andĩkithirie rekodi njerũ ya ndagĩka 27 na sekondi 2.2.5 mahenya-inĩ ma mita 10,000 mwena wa Vienna bũrũri-inĩ wa Austria. Second place and Foster. Mwaka-inĩ wa 1978 Rono nĩ atambũrĩkanire na njĩra nene thutha wake gũbunja rekodi inya cia thĩ kahinda-inĩ ga thikũ 81, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wacokerwo nĩ mũteng'eri o wothe. Rekodi yake ya ica ikuhĩ nĩ ya mita 3,000 kũrũga ngerwa ya maĩ na ĩrĩa aranyitĩrĩire gwa kahinda ka mĩaka 10. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, ngetwo Mwangi Iburahimu. Commonwealth Games in Edmonton.